Ngai ura ni Pastor Ben ehokete ri. Amen. Itaena wa gopaki. Amen. Nijitikagia gathoni ke gwire kaba witikie Ngai gutire kindu agikoima mugianaga na kuria ongeroria kirathimo kiu. Ni witikio wa Pastor Ben. Yes. Jitikitie ati Ngai no ahendege. Jethage wa gopaki. Amen. Na ni ndegia. Ni Ngai munene. Gathoni na ndi ukua na ndege yakwa. Ndutige jetereire ru gweterera muno. Tantu thome Isaia 41 tathoma kuma muhari wa 17 kinya haria tukuigua ni hakinya. Okay. Isaia 41 tathoma 17. Riria athini na aria afatari makamaga na riria manyotete na mimera yao ikang'ara hindi yo nie mwathani ni ndiriguaga ihoya riao. Tathikiriria. Hindi ria muthini akaga mai. Mimera yake yothe yume. Mimero. Ni mimero kana mimero. Mona mimera? Mimero. Ona mimera. Ona mimera yage mai. Na mimero yao ing'are. Okay. Nie Ngai ri. Hindi yo ni Ngai wa mugambo wao. Wow. Ngai arageria kuga atia. Ngai ni akenagio muno agikairwo ni mundu mubataire. Gathoni mundu aria sausage, mundu anywa iria, mundu aria bacon ni hinya muno aririkane. Ni abatie kuhoya. No mundu mumero wake ong'arite, mahiu make makaga mai na mugunda wake okang'ara. Mundu ucio no aririkane kwira Ngai njiguira tha. Very true. Tathi mwari wa 18. Reke ngurikiria haha ni Ngai wa Israeli ndiri hindi ndiri matiganagiria. Igwe mundu ucio kangaira ethina-ini wa kong'ara mumero, mimera yake mugunda wake umite, ndiri hindi ngatuma mundu ucio age mai ni ngamuthikiriria. Amen. Amen. Na ndikamutiganiria. Ni ngatuma njui itheruke na itherere kuma kundu gutheri kwa bararu na ithima cia mai itherere mikuru-ini ni ngatuma weru ugaruruke utuike iria ria mai na guo bururi uria mumu utuike ithima cia mai. Mundu ucio ria itakamutiganiria ri ngamuriria mbura kuria kumu biu kugie mai kuria guturu baru gutahana ta kutari rukungigia ri kugie nyeki thaka na nduru. Mundu ucio ri ni ni ngatuma kuria gakorwo kugie irio cingimera. Ngai hindi yo ni akaigwa mugambo wa mundu wina thina. Thimo hari ucio ngi ucio ngikuiga atiriri kuu weru-ini ni ngareka gukure mitarakwa migaa mihadathi na mitamayu na kwa bururi uria mumu gukure mutitu otukanite mithengera mikaraba na mishidanogo. Ikuruka riu ka muico ka muhari kau gatwendi. Na andu mona uguo mamenyete nie mwathani njikite uguo undu ucio nie mwathani njikite undu ucio na metikite Ngai uria mutheru wa Israeli niwe utumite undu ucio uhinge. Igwe riria ngathakariria mundu ucio gwake ri ngatuma kumere miti ya mithemba yothe na wandu aria makaigua ati ni njikire gathoni uguo ri makanjia kwira andu ni Ngai utumite maundu macio mahanike. Ni Ngai utumite kwa mundu ucio kumere miti. Ni Ngai utumite kwa mundu ucio kumere nyeki. Ni Ngai utumite kwa mundu ucio kugie mai. Hindi wandu othe ni magetikia ni makoiga atiriri gwa gathoni guthakaritio ni Ngai uria arakaire. Hinya wa Ngai ri niguo gatuma gwa gathoni guthaka. Amen. Muthikiriria itikia Ngai ucio ucenjagia kuria gutari miti gukagia. Ngai ucio tumaga kuria kumu kugie mai. Andu mataratanyite buthi kwa gukagia. Hinya wa Ngai niguo ucenjagia kundu. Ngai arogucenjeria muturire. Amen. Amen. Ni twagucokeria ngatho mwathani na twagutia muno. We utumaga mwathani kundu kwa mundu guthakare gukagia miti mahua gutarari mai akagia buthi. Hinya ucio waku niguo turehoka kiumia giki. Cenjeria muthikiririo muturire muthakaririe mwathani ona guo tata ngigia muhe andu magutie tondu waiga atiriri ria maundu ma makahanika andu ni makoiga ni Ngai watuma kwagire. Thakariria mundu muturire andu makoiga Ngai wake ni amucokeria mahoya. Twagwitikia ni uguturathima umuthi na ni ugututeithia in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Kiu ni kiugo kiega muno. Asante Reverend ngatho muno ndihota gutuma guthoma ndumiriri ingi ndagutiga moko-ini ma Njugua wa Shira thome mohoro thutha ucio team arahuka kiegi na gatonyo wa Bogwa men muthoni digital. Thank you jitaga gathoni waku ni thina shara na